wakinya kodu kugene ko Inooro TV na githati kingi ni githa gya Kirirmbi ngira tuko tugishira maundu maria makoretwo makihaneka thiini wa bururi witu kiumia kiki hitukite na nigetha ona tukorwo tukirunga maria megukorwo makihaneka thiini wa kiumia giki turorete na kaini gukinyirite titagwo Francis Gashuri tekenya ndagumenyithania na ageni aria turi nao muthenya wa umuthi umamenye aingĩ wana mona handu uguo amwe wa mona thiini wa Kirirmbi na tukwenda kumenya kana moka na ngo njega nigetha ikinyite uria gikiagirire na ladies first ikatambiririe na maito wa county kule county ya Murang'a tagwo Sabina Wachege. Karibu sana. Ndaigua no wono kule uguo ukihiuka Murang'a ukuwete mbege ga ngukari muno cia ukagwa Kirirmbi. Karibu. Asante sana ndo Murang'a tu yakwina mutiro wa badia kubo kwina ngujega na ndo kadishi kuwete ajoke gatho ni kunyitogeni ni gutwaririria muno tumenyora bururi radi na mbere. Karibu sana. Asante. Gitoga wathaga ona kiare guku ni wakuma kure county ya Kirinyaga na niwe murugamiriri wa maundu ma NASA thiini wa gicigo kia Mount Kenya. Karibu sana. Ndiwe kana maundu maku ni makoretwo mega kiumia giki no ndona mwakitie mwakifio kure mwana wa NASA. Thank you muno bwana Shirida na go kolekti hau gitu thingine nite mwena wa Nyeri and horo wa mani ni koragwo numagirire amangest mutugamirire mwena wa NASA thiini wa Mount Kenya region na njira nguhi no nditirege gituge kimwe gya NASA na uria maundu matiite kiumia giki hari mwena wakwa na hari mwena wa kuruwira kihoto bururi uyu niturona kinya no turathi na mbere wega na nikio takire watu ko principle kule kwa NASA atere ino ni nyungu ina andu aingi ma principle nyingi but at different levels no principle apole unua hali level ya thithi no ni hali iguru hali ma principle agi tukuhura na marefu ikarega gatiro kareka ikariro ni Isaac Ruto KJ arego kunikada ya kuma kule ndagureti KJ ndio wikarete ate ndakuna kirori iguru uguo cinukite muno kule Kasarani kaweta kanyugu kea gukorwo kare kanyugu koroki no thiko igira hau nyambe njuge ndirare na kiumia kiega muno na njokerie andu itu andaguriti ngatho rithageire mweke wa kuruta area etagwo maiden speech kore bunge na umuthi ndina rukoronia rumuno na ndaheo rukuni andu a mwike kore Kasarani ule kahinda gaka nyambe ndumera birambi kuri mheshimiwa governor wa kore Laikipia Nderitu ndaiguire mami wao ni areherire na gwito mucie former member of parliament mheshimiwa honorable Chris Kamoyo brother yake ni erega gwitwo na ndatu marambirambi na ndageithia andu othe aikaria ndagureti hari ndagureti ya Roma. Karibu sana. J10 ye wasiri na dikiwe kuvana ate abai tiko rura abai ni twagio ko wega onani toka nangu ciako kuma ko gito Kirinyaga gicigo itura rito kwa ndunguri ngoici nyenero ni baba na mami umundi to ni kunda kiuma manjira ndoka guko ni mureterengo cia gwakia mwaki nigetha bururi woneke na njira regite tena ndakinya mwe ni ndoka ndongaria ngo cingi ndabota kudania wega mabuti ma mucere nangu ndoka nangu ni mwega bi umbe kama kaka kira kiria tubaga tutogere ndoka na mabuti ma mucere umbe kama kaka congratulations yako kwa muda wetu mheshimiwa Sabina Wachege maito wa county to kirigite kuonana kuma matuika phone in ndikiuge bururi nitucuthiria wega muno thiini wa kuguurirua tumenyera kwambirira na maandiko muno Johana ni akinyire bandu akirora Jerusalemu na akirora we mwene akirwa Jerusalemu tha na akiya na maithori maingi muno mangoro nitukuthina mbere tukibuje yore turati buwe ni maithori ma na ndo na tena maithori ma bro ndona agire kamuno ona ni kure datira kure gwitu mugumu na he athuri manjirie kudoka guku ngeithie aria me tena guku na ndamugeithie muno kuma athuri a CMA akore mugumu na rukuria mambire kuherwa mbere ni rondera tobe tuthikiririe haha uguo miario ya mutongoria wa NASA ari kuria mwena wa Jacaranda ni gicigo kia bunge kia Embakasi East no niguo kugaga. We are ready, but we are ready on our own terms. Haturudi kwa kiwanja kabla tujangoa visiki, hatujaziba mahandaki, hatujatoa mawe, hatujangoa miba. Kiwanja iwe laini. Ikiwa laini tamwambia Uhuru ingia. Haya rekitojirie na hahe gitonga muga kiharo mutingishoka gitare kirathondeko na at your own terms, yani uria mukwenda tandu atongoria a NASA nikiwe kana githurano giki gikirio kuoe kana gikiriko
Thank you. Atulele, nerio dekanyitwo out of context. But githurano gikiri kiracokero tondu ni hali mundu wathire igoti-ini ogwitwo NASA, haswa the presidential candidate ogwitwo Raila Omolo na mundu ogwitwo Kalonzo Musyoka. And hali mahitia maria matumire mathi igoti-ini, na mahitia macio magitwara igoti-ini rigitikireria na igoti rikiiguana nao na gikuga ati githurano kiu kweli gitinekwo na njira ya kikatiba, kirafujite katiba na gikafuja mawatho maria mangi megie ithurano. Na riu ri maundu macio twatwarite ri nimo presidential candidate arauga atiriri maundu macio matacunguzetwo na makamenyeka ni mariko wega. IBC igathondeka ikeheria miigu icio, ikeheria ukoro ucio wari thiini, ikeheria andu acio, mitambo yokora ni asave ire ari miuru ithondekwo. If maundu macio mata-addressetwo matitutigikana tutigire githurano tondu kwiragwo atiriri no kirimu githia gikaga undu gwika undu the same way, doing things the same way and expecting the different results is called insanity. Tungicoka githurano ini twina mahitio maria twi mara IBC twina ikuno tukuri aguruki ndona Sabina kurora irio hari gwatangi kurugira uguo niguciria githakano ni kinyungu boy na njoke njuge handu akinyaga igurure gatenguo tondu gwiciria uria gwathire ni tungithirie mutongoria wa mwendaniro Kireru na uri hakinyite handu akona tari gwathana bururi kana no twikara tamu ciake thini wa bururi wa Kenya na ni haria heragwo muremo ni ndugo gajanjari mahiga na mukuida igwaga cigamba tondu muthuri oni athire igoti-ini agithia kiuga maundu maria mendaga manasa na magikoni na igoti rinene na gwitwo cira uria twetereire Akenya othe orona ni mwene nijetereire muno kuona gitumi kire getwikire ati githurano gicokerwo tondu na korone kwari na fairness ato nitongerwo hihi agoni kuna cira nona ni hatumenye ni fomu ikuita sainetwo na tumenye ni acio matasainire fomu ire gutuka cia effect tumenye ni iriku na ni cia umite icigo iriku na tondu ni wira mandikitwo andu acio manyitwo na makorwo makiwira ikinya no kahinda-ini aka tukoretwo kuma riria cira watwirwo ni maraga na andu acio angi mari na wana twahandire ta twamenya uria cira wahanaga na NASA nita iratwira ni moyo uria gwathia ni moyo ginya ni amahe guilty ni moyo ginya ni uria gwathire koguo na itwire tureterera ria mweri 19 ukorwo tukinegero judgment yothe na urire ta moyo na urire mahianite conditions ciao na gwiciria mathia igoti ni mathire igoti na igoti rigitua na rikiuga igithurano gicokerwo no igoti ritiaheanire conditions na koguo gutigikinya ati NASA no nginya makaheana conditions o hindi makagwagwo gutigothio tutigwitikira twari na IBC ria ho mbere makiuga tumeigata tukamaigata makiuga tucenjie watho tukucenjia kago tuga tuinaga ndaci no nginya ri kide hena rubena mundu mwanzo horera ugo ni buka hari dego togia mundu hemeri onaishana ekira ya mtagoria wa NASA kiba Chebukati na wakora wake no nginya mehere na Chiloba must go Jubilee niki kiratuma hii muoneketa murenderera Chiloba na afisa zaria mari IBC rira mero ni andu NASA mehere mukaiga aca matikabe guthireke maikare hau mekithie githurano utire mundu turenderera tukwamba twambe twirwo ni gitonga tutikoe maundu maya out of context itukimekire thiini wa context twiurie miario twaigue kiario hari ari irario no miario irario ni raia tondu mundu ucio ndari gaturwa ona kamwe ikareire umuthi uyu ndari gite athuretwo ni muraia wa kawaida waria none yero mere kimo maundu make matikoyo no ritu munene ogu ati o mundu no akorwo na kaundu gake arenda kuga ati ona we Francis Gachuri umuthi no urugame uge ndurenda mundu muna kana ndurenda mundu muna nitucoke o hari akihumo kiohoro ati ni gwathirwo igoti-ini na itware gituo itware riu riraga kuoyo ria twirwo niki itua riu riari maita meri wa mbere utharia githurano wa keri tondu haha keri ni gwathwo twathirwo na tithwe twathagwo ona ni IBC eno iho yathirwo ni igoti ithie tabani githurano thiini wa mithenya wa nduku 60 no taroro kuma ihinda riu ri tuonete atia gukoyo maundu meri wa mbere kuma itua riu rituo turerwo ati Nairobi Stock Securities Exchange ihagukite hakuhe na bilioni 130
tukerwo transport sector ithiete hadhara ya 25 billion tugacoka tukarora uria biashara ihana Kenya no kiagago tukeuria ona ihenya uria githurano giki kingioka ri githitiguo wega wa keri nituronire kaundu turaiguire na nasa no nginya moimire na igoti riumire ritwire niki rirathie rikaruta judgment no twetereire Thursday rikahe nasa meyaike na ithuĩ tutionete judgment tondu ira nĩ tũrerirwo nĩ manyitĩte fomu icio nĩ manyitĩte rekondi icio no mũno makĩria harĩa hena batarĩ nĩ atĩ mathire magĩthitanga ti kura iria cikĩtio mathitangire mĩtambo na nĩ mũraiguire kuma kũrĩa Baranja na kuma kũrĩa Mũrĩmo andũ acio maroigire atĩ mathuthuria system ciao ciothe marakorire hatirĩ handũ ona hamwe system irahatwo no rĩu rĩ ũguo nĩ kuga atĩa nĩ kuga atĩ harĩa cira ũyũ ũrarũgamĩire nĩ harahagũkire ũguo tũrarutithio wĩra wa bure yes itana hena rĩu ngwenda gũthaka ya mũtongoria wa bũrũri ararĩ kũrĩa Sagana itana gũkũmĩthaka rĩ kiuria kĩrĩa kĩnene Akenya aingĩ maroria nĩ no wiki kĩrĩ okuo nĩ wega mũno nyambe njuge maũndũ nĩ maingĩ kamate maringithie na njoke njuge atĩrĩrĩ maumau tene ainaga atĩrĩrĩ tiga ndĩmũiye mũgambo gĩkũyũ ndamũhe ũhoro ati tiga nĩka ndĩmũiye mũgambo gĩkũyũ ndamũhe ũhoro arĩa marathikĩrĩria rũthiomi rũrũ nĩũra ndĩratinda ngĩcũthia siasa ici bũra irathi ndĩratinda ngĩcũthia mũndũ ũcio wa NASA auga atĩa na ndĩratinda ngĩcũthia bũra president arauga kĩrĩa gĩakũ kĩa mbere ndĩramba kwĩyũria nĩ rĩrĩ kana we have presidential candidates ready for elections twina presidential candidates is Raila Odinga a presidential candidate for purposes of elections on 17th of October? Is President Uhuru Kenyatta a presidential candidate? Nejua andũ arĩa makiungano kia Jubilee mekuga ĩ na arĩa makiungano kia NASA mauga ĩ no nĩ ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ tondũ maũndũ maingĩ kamate maringithia ĩ na tiga nĩ kande mũiye mũgambo nĩ ngũmũhoro ĩ kũmwĩra atĩrĩrĩ no mũiyire mũgambo ithuĩ Kenya tũtirĩ tũrebario gwĩka gĩthurano na ngumwira unyo wa mwaigua Raila auga it's a calculated move igoti rĩa ugiri atĩrĩrĩ nĩ rĩa declare null and void elections cia 8th of August na rĩa declare elections cia August null and void rĩtiana rũgamĩra results ni kana form that is 4A rĩa declare anything that was involved with the elections as null and void. Nikuga atia igoti rĩa ugire kĩthurano ni process the event iratwekire mweri 8 koguo even the nominations cia presidential candidates arĩa mekĩte nominations prior to the 8th was also declared null and void. Sebukati aratwĩrire atĩrĩrĩ atĩ aroire itua rĩa 2013 ararĩthoma arona andũ arĩa magĩrĩirwo gũtuĩka presidential candidate ma elections ya 17th of October ni President Uhuru Kenyatta na Raila Odinga ararutira wĩra ũgĩũcukũ na igoti rĩa ugire atĩrĩrĩ bwana Gacuri tũthituĩke fresh elections nĩ kuga atĩrĩrĩ no nginya tũkinye mũtaratara ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkinywa nĩgetha tũgĩe na gĩthurano tareke nyambe biani analogy njũria injinio mũndũ ũngĩkorwo nĩ ũraka nyũmba yaku Francis Gacuri kana mheshimiwa kabina nĩ araka nyũmba yake niwekite quantity survey ni aletete mathabu make na andũ mone marĩa involved na mwako ni maretete mũbango wa maretete maũndũ mao ri ucoke wambirie gwaka engineer yake akwira atĩrĩrĩ nyũmba ĩno nĩ gwaka rĩngĩ ũngĩambirie gwaka rintoĩ kana ũngĩambirie gwaka mũthingi njũria atĩrĩrĩ what is the foundation of an election? Foundation ya elections nĩ ĩrĩkũ? Foundation ya elections ni political parties nominations of their presidential candidates. Pero nĩ Chebukati ndegwĩka nominations andũ ma Jubilee matĩraria andũ ma NASA matĩraria nĩkĩro hau orero hau reke twambe tũthikĩrĩrie mũtongoria wa bũrũri kũrĩa Sagana ũrĩa araugaga tũcokererie ndereti-inĩ ĩno. All we want is the will of the people, and a ballot is the designated manner that the will of the people shall be heard. Na hiyo tunaitaka within 60 days. Ukipita hapo mjue mmepita kiwango ya kwamba sasa mna deny the sovereign will, and the sovereign will is embodied in the people. Hapo mkipita na kuja kutupatia story hii mmejua sasa mmepita line. Yeah, na hiyo tutaweza kukubali.
horera modo ne kanana Kenya na muno Yubeno yake rarugwo tondu ni atuhe muhananio haha utaraingirana na maundu maria meho ri Yubeno rarugwo ri nduwe no uthii ukore ikora mumwe yurite ndukunidio na guthii muthingine haha twerirwo ati kaundu karia karehire thina getagwo presidential election na niyo yatwaritwo igoti-ini na igithitangwo ungicoka hau uroiga nitureyuria mururungano uyu wa gitonga ri tondu wina maseneta na magavana na ma MP na women rep na nginyagia ma MCA angikorwo maundu mahana uguo ri matige kiuge kithurano kirari kiuru moime ite-ini icio ciao na moige ona matirenda ite icio ringi tondu hau tiguo gwatu Mheshimiwa ni ajia mugambo wewe wakiri na ni uguo tiguo igoti riatuire ati githurano giki gia presidential gicokerwo na umenye tugithurana mweri 8 mweri wa kanana twathuranaga ithurano ithathatu na no nginya one ngurani ya githurano kimwe na kiria kingi uguo ti ati maundu mothe mari mathuku na ati mothe tuge ati ona mwana tukumuteja wa clarify wega no need that deal Francis Kashuri na presidential elections na nego tedera tedia dole makiungano kia NASA na ndo makiungano kia Jubilee Jubilee atiriri kwa utakura gutera githurano ngicoke kiuria giaku Number one, reforms ile ya ndo manasa. Reforms ingepata gwekeka within the period that we have of that marakienda. Marauga atiriri, umuthi ne jigiro maba maginya list of list ya commissioners. Ale magro nukoro marutitwe. Marauga marizaini. Sasa tuasimu umuthi ni marizaini. Na no kidema di process ya vetting. Na meko betoni ya Mheshimiwa Sabina na Mheshimiwa KJ. Na ndore makiungano kia NASA. Ni maugiro matradi organize the 12th parliament at the tail of constituted to president of us the president assuming today IBC ni mari and commissioners ni mari zaini maybe kwa beti and there is no full parliament drana kile udio tumaone grora bimwini yako ali groraga ruling ya Justice Maraga na timu yake mogire na dimethome an order is hereby issued directing the first respondent the IBC to organize and conduct a fresh presidential election blah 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 in compliance with Article 143 of the Constitution because yo mirongo etandatu re cigathira mweri mirongo etatu na imwe mweri wa 10 diko no guthirathi na wathikiriria migambo taru ya mwana wa NASA marauga githurano giki gitingikika condition kana maundu maria maugite mekike matekikite because you that one tugeta thiko mirongo ina na ithathatũ gwitigarite ne njiganu gwika maundu maria mothe na seretia wabere gure NASA ona tungicenjia na nyambejire wakinya the parliament ikuo na parliament properly constituted na ntrathi na na biashara ya bunge ne njoi ikuo gwara jibura pa na kwa ndo ngebatara kana wa bunge wa gwikona hinya no tuikia ona no tuikare no tuko na gutino ungihitu ututangika kaida-ini gaka na number 2 joke jire wakiri undu mwe ni ati thini wa bunge turi aingi koguo na korwo ithu turoni gicenjio no gicenjio ni tungire he andu aitu na no tumahitukie tondu turi aingi no ithu tutiri andu akuhuthira githuri no na tungiri turehe ginya commissioners agieru utire hindi NASA makaiganira na ni wega tondu tumenya ati judgment yo wathoma ni tondu wahuti mauga meru githuro na gicokerwo na kirwamiro ni IBC na korwo majaji macumugire undu na gicokerwo ni mari na gatithio na imamenyaga hena thikũ 60 na imamenyaga he maundu maria megubatarikana kuringana uge wao ni mangioigire no mugicokera ngania matigakorwo ho kana maheane condition yao na ni thina wakwa na NASA ni atiriri ni ati hindi ria matukiri githurano gicokerwo ithuri twetikiria twa ina rutha rwa kurega no ri magitikira na magikena muno na makiuma jamu makiruta nguo na magicangiria githurano gatuke gicokerwo na condition yake ria atiriri tondu no kanua kau kagwetire migambo eo ati wona giacokerwo gikurugamirwo ni IBC na gutire condition yaheanirwo niki kiratuma NASA makorwo nio manahura mubira no ni marenda kuheana condition tutiguthakira giharo giki tuguthi kiharo giki gingira ni kwisi no igwe ni matariria wega haria makino tutiguthakira kiharo gihano ona mota kuwa kiharo gikiro carpet kiharo gikiro ginya ciroki ya gofurashi niguo tuhote gukorwo tugithaka mubira tondu no mahota gukinyitwo ni gukienda guthika hinda ya mathaka andu aya ri ti andu makaiganira ni wega tumenya atiriri
bururi uyu ri ni munene gukira mundu mwetagwo Raila Amolo Odinga na no munene ginya gukira Uhuru Muigai wa Kenyatta no ginya twiciria maisha ma Kenya maratura hataricia muthuri ucio gwetwo Raila ri hindi gwatukire githurano gwatukanire kwa mweri 17 ri niguo ciana citu itikahutio ni uhoro wa wakwihaririria uhoro wa githurano ri na twari uhoro wa ciana milioni 1.6 ri oigiro na ciana cigikara wiki igire cigukua iyo ni miario ya mutongoria kweli twari uhoro wa ciana gukua gitonga kiguri okiure kiudoria Sabina thikũ ici citigarĩte ta mĩrongo rĩu oko githurano gĩgekĩka mweri 17 ri citigarĩte thikũ 29 okorwo nĩ gĩgũtĩrio no mwaka gĩkĩ gĩgũkinyĩria mweri 31 mweri wa 10 citigarĩte thikũ ta 46 hena maũndũ kenda na saĩtĩtie maũndũ mau no mahotekeke gwĩkĩka kahinda kau gatigarĩte na githurano gĩkĩke o torĩa kĩagĩrĩire kũringana na watho kahinda kau rĩ ko nĩ harĩ na what we call political will kahinda kau nĩ kaiganu na kĩndũ kĩrĩa kĩrarehe ũtigithania rĩ nĩ atĩrĩrĩ andũ aya matirenda Jubilee na IBC nĩ kĩndũ kĩmwe matirenda kwaria nao matirenda kwaria na NASA na nĩkĩo ronire maratũteng'ereria gĩthurano-inĩ tondũ mena ta mũithikiri wa kũiywo marenda atĩ tũgĩe o gĩthurano kĩcijio kĩrĩa Kasarani ndumakĩte ũrĩa maratwĩkire hĩndĩ ĩyo kĩmekĩte atwĩke rĩu rĩ na terauga atĩrĩrĩ mahĩtia nĩ tũĩ marĩa marĩ ithurano-inĩ tondũ nĩ ithuĩ twatwarire cira igoti-inĩ nĩ tũĩ onao nĩ moĩ tondũ nĩ maheirwo allegations nĩ tũ mahĩtia na cira ũratuirwo kũringana na mateta marĩa tũrekire atĩa twatwarĩtwo igoti-inĩ koguo gũtirĩ handũ matoĩ harĩa thĩnda warĩ IBC nĩũĩ na Jubilee nĩkĩte arĩ na ratĩ mararia ũhoro wa kura itarwo makauga atĩrĩrĩ na mũtongoria wa bũrũri nĩakutĩtwo ũguo akiuga maita maingĩ kura itwarwo Kasarani ona ithuĩ nĩguo tugaga kura itarwo no marauga kura itarwo kĩenyenji ithuĩ tũrauga kura itarwo sava-inĩ tũhingũre sava nĩyo Kasarani ũmũthĩ I'm surprised that thirikari ĩtaga digital ĩraria ũhoro wa mathandũkũ then kura irĩ sava-inĩ na marenda kura itarwo nĩ ũĩ wega na nĩ twĩragwo atĩ ũngĩigua gĩtumumu gĩkiuga tũtigaikie mahiga koragwo gĩkinyĩte ihiga ũguo nĩ moĩ ũrĩa mareka no mũndũ ta Gĩtonga no akorwo atekũmenya atĩ kiururio gĩkĩ ũrona Francis niĩ ndarĩ wa mbere kũgweta haha thĩinĩ wa Kĩrĩmbĩ ngiuga andũ aya matirĩ tayarĩ gwĩka gĩthurano na ngĩheana itũmi iria iratũma andũ aya mage gũkorwo makĩenda gĩthurano twatigĩtie mĩeri mĩingĩ mũno tũthiĩ gĩthurano-inĩ ona gĩkĩ gĩa kerĩ I can tell you for a fact atĩ NASA ndĩrĩ tayarĩ ya gũthiĩ gĩthurano na mũndũ ta Gĩtonga no akorwo atoĩ ũguo tondũ andũ aya ũngĩmarora ũrĩa makoretwo magĩũka mangĩkwĩra tũtirenda gũthiĩ gĩthurano umenye nĩ gĩthurano mareharĩria o ta ũrĩa moigire Gĩtonga okire agĩtwĩra haha atĩ nĩ mena sa tũtirathiĩ igoti-inĩ moĩ wega nĩ kaigũ matumbĩkagĩra ona gĩthurano gĩkĩ mena kaũndũ moimbĩkĩte na nĩ twĩkei wega tũrĩ Kenya tuge atĩ tũtigũtururithio rĩngĩ andũ aya rĩ ogo gĩthurano nĩ kĩa mweri 17 magĩe tayarĩ tũthiĩ gĩthurano tondũ mangĩenda kĩogokio nginya harĩa tũrakinya twĩkore thĩinĩ wa constitutional crisis tondũ he harĩa malengete na harĩa malengete niĩ ndikũhitha andũ aya marenda thirikari ya nuthu mũgate no mahinda mau nĩ mahĩtũku na nĩũkuona nĩ kĩrĩkanĩro gĩtwĩraga atĩ ũngĩona andũ mangĩkorwo matekũiguithania nĩ mathiĩ irebe-inĩ mathurane matuithanio nĩ gĩthurano nĩ gĩathuranirwo mweri 8 wa kanana na gũgĩtuĩka mheshimiwa rais nĩ ahotana angĩkorwo hena thĩna rĩ ti atĩ andũ othe macoke ndundu ĩmwe gũtirĩ hingo makaiguana nĩ tũcoke o irebe-inĩ tũtuithanio nĩ mũingĩ wa Kenya tondũ kwĩna andũ milioni 15 meyandĩkithĩtie kũikia kura na gĩthurano gĩa president gĩtikuoya maũndũ manene kwĩharĩria nĩ gĩthurano kĩmwe harĩ ithurano itanathiĩtengwarĩ ndona andũ magĩkũria ciũria nyingĩ mũno haha Gĩtonga tondũ marauga atĩ nĩ ciĩgwatio kwĩrĩtũhia maũndũ nĩ ciĩgwatio iria maraiga roadblocks nĩ ciĩgwatio ũwekĩka na segetio Chilumba angĩehera rĩ nĩ mwiganĩra ũndũ ũmwe and support you atĩrĩrĩ atĩ ithuĩ so far tũtirĩ andũ a kũiganĩra tũtikũiganĩra angĩkorwo hatirĩ na kĩhoto tũtigũtuĩka atĩ tondũ hakĩ
Shiroba yuko no na shiro adoro makwehera na mundu ari kwandikwo ekeba hetero cio tutingiugo cio tutikumu mareherera mundu umwe Raila Omolo Odinga is not one person. Raila Odinga is not even an institution. Raila Odinga is a movement. Adora ma supportaga mana support nasa is not Raila Odinga. Ni forodi muigi more than 60% wa forodi yo. Na nikyo ayali maruga atiriri ati tuhanyuke githurano ini tondu ndi moi na ukihukira matumbikija handu haria hamari na Shiroba ciuria iria iriho na ni ciuria very pertinent no uria ni arandikire memo within within IBC ciuria matari marahota gucokia uria kiuria Shiroba mundu gwitwo Chebukati akamuria niki giatumire password yakwe huthirwo maita 9,000 okay kundu itoe na niatekaga niki giatumire gutwike ati results ni chabeire kuingira saba ine ya IBC mutari kurabeya guthura no mweri tano kwa result cha presidential candidate chekidata chegirire kwina shuja nyingi muno matare dike kiratuma gutwike atiriri ati kura cia president cia reke ciari nyingi gukira cia andu angi chekidata cia riganiro tondu nitukoretwo kahinda karaihu na tugithurano kimwe ati kura imwe cia mwena umwe ri cikagio twikia kura kuria kituo-ini ri igicoka gukinya kuria ni taciokaga cie na nda igikinya guku ni mahatha kuria raka ni buna tore haria mahatha mari na tondu rimwe ri tumenyerete kwaragia propaganda na ngwenda na gikuno tugene mucene tukakona mucene muingi wa kuga kurathie no gutire na fact na nikio ndogwa ni tweterire muno ta Kenya ona ni tawajiro wacege gweterera muno tuone judgment kiria kia advice le judges kuga tigithurano kini gucokerwo na gitogena uga tutire ati IBC na Jubilee ndo mwana tutire kwa maliria ni magete na shikaro kia mbere magikinya magicoka makimba magethii ikaro gake mana uga ogwo condition cio mati kwamba guthikiririo ni mati kugea na gikaro ni mathie koguo ni magerete kwa rio tete mati magena gikaro aiko he andu marakaritio ni IBC ni Jubilee tondu tuhotanite na umuthi nyuma kanitha-ini mubisho bokorino ri gutuhunjagira muthenya wa muthi oiga ni twathire na tukikinya ni twathi mataneti na kana gaciaro no kana gaciaro ni haragire na rumere marambiri gukararagia DNA ya kana kau no warithe na koguo DNA riwe no ni twenda Kenya macokere tondu twathirwo ni igoti ni tukiro tucoke ire veini na korwo turi andu oru tugigothi gucoka ire veini no ni hari na anticipation wa mbere ni ati andu amwe twakodi matiateketie ati no tucoka ire veini koguo menda gutwike Jubilee ni ahotana mambiriye kurehe githagathago na mambie kurehe haro thiini wa bururi wa Kenya koguo ni twamomire chance ya ngui Number 2 andu a Jubilee na onade macokerie ngatho muno supporters aitu makibehave no gima munene muno o matiarehire ngui makiuga no guo moiga na ithu ithu twokerire kitha 11 ithu twakwaga acũcũ na migongo na tukamakua tukamatwara magaikie kura ithuĩ no ithuĩ tukamakua na migongo ringi ona tarũ umuthi kuria nyuma tugotikara tukauga gituo giki nitwikitie kura andu maigana ona na andu magana meri matikirie na riu turathie ndo tuthokũrwa kuria andu acio mari niguo magaikia kura unda ici tugo marũa ciarĩ cia mahatha nda ici tugoikia more than 70% na ndekie tu tondu riri andu ona tungirwo gwakinya mwaka uyu ungi makirwo ni tugwetera condition ici gukinya mweri wa kana gwetuke niguo githurano gigekwo gutire hindi makaiganira koguo ri hatire bata wa gutira tuki nikio njuge tikuongithia andu kireru muno na ngoma inanagio ni guthĩnjĩrwo twerirwo kaundu kamwe tuthie githurano-ini na ithuĩ tutikunania tutigũthĩnjĩra ngoma ringi kaundu kamwe tu njĩtĩkĩria Francis tondu no nginya tukarũngaga na tukamĩgĩteta na thiĩ mũgũnda kaundu tu kau kamũiga gakweheria andu thĩinĩ wa commission menya acio maroiga Chilombe ehere na arĩa maroiga Chebukati ehere no moigire Chesoni ehere no macokire makiuga matirenda uhoro wa kivwitu magicoka makiuga matirenda uhoro wa Isaac Hassan na hau niho ndetweri tondu Isaac Hassan ena ruo ruingi muno o ndari ihetiekete arathire na akiuga nie ne gwehera no aria magwa ithurano no makagwa na maniguo hau ni ndia kadija shokio especially uhoro wa Isaac Hassan as we speak ni andu magi gukorwo mari njera andu aria marutaga wira nao kuria kundu gwitwo UK mama heire ihaki acio me njera ni mohirwo goku cira wa Isaac Hassan katase ni undu wa impunity ya Jubilee ni ale mirondu gwikata
mtu marehe shire kumarehe igoti rĩu agĩkorwo na mũhecimwa nĩ oĩ ona ketigani harĩa atangiuga rĩ nĩ oĩ sata sana tiwona maũndũ marĩa mangĩ maũndũ megiĩ kũrĩa hongo ya chicken gate twathiĩ hau angĩkorwo nĩ marathiĩ njera nĩgũthiĩ njera nginya nĩ arĩa mathondekete paybill ya arimũ tondũ tũtiũĩ kũrĩa mbeca cia paybill ya arimũ reke mũgambo ũmwe mũgambo toguo ndegwa raiga gĩthurano gĩkĩ kĩngĩaga gwĩkĩka gukinyeria mweri 31 mweri wa Oktoba kungĩkĩka atĩa reke njuge ndikanacokekire kĩu njuge atĩrĩrĩ korwo niona the biggest tragedy ĩrĩa ndĩrona nĩ Chebukati we mwene is the biggest tragedy ya bũrũri ũyũ witũ wa Kenya nĩkĩ nĩ ũndũ abana ta wakiri na nĩndaboma opinion ya mũndũ witwa senior counsel witwa Kibe Mungai yaringana na yakwa o ũrĩa ngorete ngira andũ ati Chebukati we mwene nĩ aregete gũkinya makinya magwĩka a fresh election aratutwara speed tesura igå må ndå gwĩtwa gĩtongati ario ũhoro wayo in the wrong direction korwa Jubilee ũmũthĩ presidential candidate wao nĩ duly nominated by a political party ya Jubilee na katika duly gazetted nĩ Chebukati on the electoral commission ndĩngĩkwenda makĩmaka nĩkĩ ona mangĩkorwo makiuga atĩrĩrĩ nĩ twetĩkĩra reform ciĩ gwĩkwa ndugeke gĩthurano nĩkĩ nĩgetha mũthenya ũrĩa ngengere kaburo na mũthenya ũrĩa mbiringi kabugwa president Uhuru no agatuĩka declared as a president elect and opposed no as it is today and I want to tell them and they can take this to the bank to train a presidential candidate ready for the elections na matrima nominated juge atĩrĩrĩ saka sinoro nĩ kĩthako nĩ andũ megwĩtwo NASA kana maũndũ acio NASA makĩaria ũhoro wa more reforms itingĩgwetekeka gwĩkĩka within the period that we have no it's a wider scheme ya kũreta kĩndũ gĩtagwa political confusion and legal quagmire gĩthagathago gĩa gĩsiasa na gĩa gĩsheria nĩgetha tondũ maramenya wega gũtĩna presidential candidate when the bell rings on 17th tugakora in political and constitutional crisis tondu IBC matikakorwo na candidate wa kugatiriri ayene marega iwe ni twagwika atia ni twako nominate so I'm challenging andore thĩinĩ wa Jubilee mandu mere Chebukati arũmĩrĩre the procedure ĩrĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩrũmĩrĩrwo nĩgetha tugage atĩ kwĩna presidential candidate ready for elections wenda gũcokia wakiri tondu nĩ kwarĩ na ona macira mokire thutha wa nomination na kwĩ andũ arĩa macokire nomination na nomination ya kĩama no point mũndũ akiuga nĩwe candidate witũ na harĩa tũrũgamire katika ihinda-inĩ gaka rĩ president witũ ena certificate ya nomination ya Jubilee na gũtirĩ hĩndĩ kana Jubilee marĩ moiga atĩ matirĩ marenda gũcenjia candidate wao na ndigwĩciria that was also an option yaheanĩtwo nĩ igoti na twatuĩkire mheshimiwa rũgamĩrĩra bo nyambe nguye mũgambo ngwĩre atĩrĩrĩ Supreme Court yaugire the election was null and void kenjerikĩra atĩ njuge atĩrĩrĩ it was void ab initio no nginya mwambe understand kaundu kamwe ati igoti rĩngĩ declare kĩndũ void ab initio kana rĩngĩ declare kĩndũ anality thĩinĩ wa watho tukaga atĩrĩrĩ that thing never existed that thing has never been there gũtika mũndũ kauka rĩgekĩka koguo in the eyes of the law Kenya gũtirĩ kwagĩa na kĩthurano gĩa presidential elections na nĩ bĩndĩ tũrĩrio tũgĩa na kĩthurano gĩa presidential elections na thĩinĩ wa gĩthatũ tũbote kũgĩa na kĩthurano gĩa presidential elections no nginya tũrũmĩrĩre mũtaratara what then is the fate of the Jubilee nomination certificate ĩrĩa yaheirwo mũndũ witwa President Uhuru Kenyatta it was still declared anality by the court ũhoro wa watho na nĩkĩo wakiri rĩmwe matũhĩngĩcaga tondu niĩ njugaga watho wana kĩrĩkanĩro kana Bibilia no weka verse kamwe ugathome ukainterpret kũringana na ũrĩa ũrenda kana na ũrĩa we ũrenda ukainterpret na nĩkĩo onaga karaini kamwe ka Bibilia no kahunjio na njĩra nyingĩ mũno nĩ ahunjio tofauti na no raini imwe marahunjia koguo wakiri ũhoro wa watho nĩ ũrainterpret ũguo no kũringana na ithuĩ na tondu rĩngĩ tũkĩrĩ na mawakiri thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee nĩ atĩ nomination ongorwo nĩ cia presidential candidate gũtirĩ nomination cia gĩcokero tondu ithuĩ nĩ twarĩ na candidate witũ na tũrĩ onake kahinda-inĩ gaka na tũtirĩ tũgũcenjia candidate na koguo rĩ certificate ya Jubilee ya presidential candidate ĩrĩ ho na koguo candidate witũ nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta marĩ na deputy wa na nĩkĩo William Ruto political parties malete nominees mao
na magazeti muthenya ka hau ni hega muthenya ka magazeti no ni gazeti na Tanzania no gazeti is already there vena kaundu kama mutaramba ku understand na ni ndenda muthimwe kana ndina mawakiri mangi mukubata gwikara namo mamutare na mamutaurire ati kithurano kia declare process igoti ya declare process yode void ab initio ni kuga it was a nullity from the beginning. I think those were consequential orders. I think I also tend to agree with him. Na nikio uri arathire igoti court so do I maradire go short circuit the process and according also to the Supreme Court yogire process ya beri afresh. So no muhaka giving the you mara wait nominations well and one asa you mara wait nominations do hale maudu you know that mara wait hale maudu the kwenda kwali on behalf of NASA as regards to that I don't know why but there are more pertinent issues for maudu ma gima fatabukira ukira process hiyo adomate harire gedurano metagwo NASA gedurano no todo gedurano gekele fali nyokire na dale na pirigire na dale na kiriali dale na ndo tia buta kori tutikikata tutikidie kihalo na tusoke directly o haria tu tongana sokia kiuria kanale bali ni arathua ndahota gutegaraja laki ndahota gutegaraja na ndenda tusoke ha kiuria ndorie ndego na ndona ta njurira no ngumuria ringi no reke nyambe njurie gitonga kungikinya mweri 31 githurano gitekikite ri ugathia atia one thing is and I think mweshimwa collect utiri horo wa 31st mwa Kenya utiri horo wa serikali nusu mkate 31st ya Kenya serikali ni kata serikali ni apuje kayothe uhuru wa Bome State House now we have a caretaker government not in order makoro mareja no tira tudanye no watho tuhoda tudanye no watho ugiete the constitution the constitution that has provided for a caretaker government. It does. Once after 60 days, if there is no then we go to a caretaker government. Ndokoretwo nasa ihinda riganu kumenya kegwira miaka yothe aya haria makoretwo marorete yau etagwo nusu mkeka nusu mkate kegwire rwario rwa caretaker government ri rumanaga na haha ati tungikinya tariki iyo mutari gurathurano thirikari ino yehere murenda kugia na kiundu gitagwo crisis ingituika githagathaga ne tuike neguo guikarwo metha-ini moke na maundu mutanyite tondu ni muyi uria murenda moke muge ithue niguo guthie na mbere turenda tukorwo thiini wa thirikari yo igitwo caretaker government nikaritwa moke nikaritwa ge thiini wa constitution no njuge o watiriri ungikenda kumenya andu aya matire tayari githurano ri roria mareka ringu tweke haro tukihoya kura andu aya me na kou makiuga thirikari anga yekiria tukihoya kura andu aya ni pendi marahingura kura twahoire tene twena cio no tige ndira gucoka kuhoya kura akanyino kuranda mori mwahoire tukihoya kura aya ni pebiro marathondeka ukigura kura tihoya milioni 2 nginya umuthi ukigura ni tuwe kuria irathie mbia ici cia pebiro no menyo ona kuharania haru matingihota gwika niho mari hakuna gatutigera tire na Eurobot itho tire na mbeca cia NYS itho turutaga wira na mbeca citu cia muhuko wa kiama itho tire na mbeca tuyite na kuhara is not a crime wala bururi yo kedo kira kidimi no bururi yo de kuya gitonga itanaikĩria mwaro mũndũ gwĩtwo Ndegwari kiuria kiu kia githurano gĩkĩ kĩngĩaga gwĩkĩka ĩyo ũragweta ũhoro wa caretaker government igakorwo nao na ĩrĩ watho-inĩ ũrĩkũ na igakomwo no. Well, let me not quote the constitutional provision, the article as of now. But ekufomo caretaker government ekufomo ni andu angĩ no tiare me thirikari na tinesa aria mari opposition.
we come together. I don't want the following we tell. Thirikari tongorio ni kastika, tongorio ni chief justice. Ndaigo karo akinjira atiri onake wona ndarega kuingira thini wa break ndagika ici onake ni gukompia tika atiri ni kuko karo ba oe tuzoke rehe biro